aro guku niko ngukwiraga ngukurehe na nindirakwirire utigage guikara gicagi muno no ni ngwinyuite ndui guku ni kwaheyo nikyo ngukwirite wikire uguo gwitite nginya utondu riria unjirire ni turiruma kanyamu ri ndamenya we ni gakubata gucemonia na urugari no ukire na nguo ino niki atiriri nguo ino ndukamiane uguo ndikameire ino it's very expensive Jehova wanyu na ndagurite kuria United Arab Emirates Dubai ne kwa megurite ndagurite na wamikira niki unjira tuite gito ucoke we uke we ndete kweno ndikena gito ndikiri uguo thiko ici ri ndatua kuthi handu ri ndauga ni ndirathi handu na karori ngarorwo ugaikio ritho karitho kangi kararorwo uguo kanganja ndauga ni ndirathi handu ri ngarorwo korambia guthuka ngithukite ciwari ni handu ritho riu ni riaki niona niguo ndarigwo riu ni tondu ni ndikwenda inegene nyumba ri ndui nega mundu gwithema haria ungihota gwithema inegene riu ndauga atirire ke njikire nguo ino ndathie thoko nigetha ndigakirorwo uu none ndiraiguite kamuhiukio ni urathukia ni uraiguite riu ingiugire ndoka gukuona ri ona ino ndungiukire nginya onayo ungirio mucie kuratuika atia ndirakurehe na nduma ni uranyirukia na nduma atondu aratanio mathukagia hiko ciana urona wimenyerere urona ndimenyerere riu kai ngugiukite utondu ni nguthiaga thoko na riu gakuo ka Dubai wagithukiria ke wa ngui witu ndagithukia nake tondu riu ri woka ri no menya no tugukaura tutingitinda nawe twaure nio haha muingi-ini ngai urenda gutinda nako ndingiakiaurira handu thiri-ini nitukumenya uria gaka ni ukwaura tondu riri kaume gaka ni ukwaura guku turiri aki atiriri guku kwina maundu maingi muno nguhaririirie na ni ndirenda kwamba wape wone mahua nona mahua na mathaka mahua ni matumaga mundu a relax a relax ikai guku gutari na tukari turia tukuaga andu na ni ndona andu makenete tugwithi ku guothe magwitwo na ndona andu makenete ni gutwa majani na kwanyu ni kwa majani eta maria guku gutina macororo ma ni ndiraririkana maria wirega kunyonia riri ni ririku riri ihua riu ni ndiui ni riaku no njige gaka haha no wige haha kana ndute nguo ino onda kumiruta riu ukaturute uka ngai reke ni ngukuonia haria tukurutira wamenya niki warutira muingi ni uhoro ucio no ugukinya uhoro ucio no kana turute oka haha tutinda haha tugitembea nawe ugicoka ri ni ngukuonia ni ukumikira ruta nguo ni nguteithia nawe nyita nathi ukinyitirira no nyitire ndikonwo ngai mwathani riu atiriri tugathukie njuiri ndingitikira nguonia nigetha watua guthire kuja we aratari amateaga mundu ndateo ni nguka gwaku ni uguka tukuiganira tuwe no ni kuri rumu nginya mugeni no riu we guku gukiri na rumu niki twituaga mabala uguo niki giatuma riu tugitere bara ni haria ni ndirenda riri uteithike tugithiria hana mundu tungitwarana ndona twi kimoja riu ri ona guku kuhana atia guku ni guthakama riria ndona uria gutariĩ ri ndageria kwiyuria atiriri gwi kundu wanathie guthaka muno wa ngui ukeona na maitho kundu guthaka ni kuwe wanathie guthaka ni guku ndona ni guthaka biu no we ni nyona ugithie muno ni kuwendete guku ni guthaka piu guku ti Kenya na guku mena ya Limuru mundu ndagakirigwo kai twagikira uniki it's winter for us arigondete no tukire kundu gwita Limuru arakiona macani kwina heho reke ngwire handu tunginywa gacai karoi no turinyua no tumahua tutu ni tuthaka niguo muno afu nginya tugatuma handu haha hathakare biu tarore gaka ga purple mundu no atue ini kanini na hari kangi wahete ukanjikira muto muthe ni gukenda kadigana nawe ndirona ta hena ga gwikira ri to ni kanini muno ti so nice so beautiful ni tuthaka muno na ni tawona tari kwina heho ria tukurite wega ndiraiguire atiriri mundu agikura ri aganita cokaga na thutha riu ndakurora ri ndona toracoka wana-ini wa kairitu kanini karagathiaga ituaga ndare tuminyori ndare na tondu riu we waciaritwo dynasty ri ndwatuire ndare Ona maundu maria uranjokia thutha. Ngai mwagara kengure twacituaga bara-ini nginya gukarigania ati Monica he muthenya ndi wiki ugo ndirakirire ndiroria atiriri
Monica niguo we muthii Dubai ri niki utari wanjira uhoro waku Ngai. ona ukinjira tuthie No wende guthie Dubai 2025 ndakugete nie ni gwenda guthie Dubai Dubai is ona so ngionaga beautiful. ugita postini ciaku that I have fallen in love over with and Dubai. over again with Yes, Dubai. it is so beautiful. Karigwo nĩ Karo. kĩĩ Karo wenda guthie Dubai. Ni no nyende Oh muno my no God. nyende fiu fiu na You're ngoro right on yakwa time. yothe You're kana nikio gwikirita karinda karia Kau nikio wanjira ati wakagurire na kuria Korea Dubai. oh my God Korea Dubai. Reke No ngwire, wende guthie Dubai no nyende Karo. guthie muno na riu undu ndiyuragia ni atiriri Wangui bururi cia nja ici ciragwo mabururi matari ngiri ku mundu abatara guthie na gutikoragwo Dubai rewe mariu ngeyuria atiriri hihi tu no kibande ndirabatara twiragwo guku ni thirikari wa pikitambulisho we atiriri ungikorwo urauma guku uthie bururi wa nanja ndungithii na kibande kibande no kiwakire East Africa guku tu rĩngĩ ũrathiĩ Rwanda kana Uganda kũu nĩkuo ũngĩthiĩ na gĩbandĩ na menye Tanzania nginyagia mũndũ nĩoyaga temporary passport temporary koguo ũgĩthiĩ rĩu ũtakĩimagine ũrathiĩ nja wa bũrũri Dubai no nginyagia ũkorwo na kĩndũ gĩtagwo passport na tire ya tene tire ya navy blue ndũkauge atĩ nĩndoete passport ya mwaka angaeria gĩciarĩrwo nĩ nĩndoete aca icio nĩ cia face out ĩrĩa yandĩkĩtwo East African passport ĩrĩ na kabruti ta gaka kangi na nĩ kĩndongania koĩ ndiga nĩ ngũkuonia yakwa muciĩ ũnjĩre atĩrĩrĩ nĩ njĩra mũndũ atũtũmĩra mbica-inĩ kana nĩ ngũkuonia ũnjĩre kana nĩyo tondũ ndingĩenda njĩrĩrwo haha ningĩ kana niĩ ndĩrenda atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩno ngĩgũthiĩ tondũ ndĩreciria mwaka ũyũ nĩ ũgũthiĩ mwaka ũyũ nĩ tũrathiĩ mweri 16 to 21st of October ni turathiĩ Dubai igakorwo ĩrĩ rũgendo rwa 6 days 5 nights in Dubai 6 days 5 nights in Dubai twiragwo nĩ tũthũkanagia tũngĩthiĩ nawe one na ndio ona pilot angĩcoka heanage ũhoro ũrĩkũ tondũ ona tũngĩthiĩ kũmũgĩra hau kĩrĩnĩ amenya rĩu njĩra atĩrĩrĩ rĩu rĩtũ niĩ ndĩna passport wĩna passport rĩu ĩyo nĩyo requirement ya mbere tondũ wakĩigua ndũngĩgĩthiĩ Dubai na kĩbandĩ na ndũngĩgĩthiĩ Dubai ũtakĩrĩ passport no nginya ũkorwo na passport so ĩyo nĩyo the first requirement nyamũ ici ndindaga ngĩgwo kĩnjĩra ĩhĩ ndathi gũcaria visa no tũthiĩ tũkarĩ ona gakari gagĩũka gakareke tũingĩre nĩgetha kwĩna kaheho ona tũngĩgĩthiĩ nginya tũnyue gacai rĩ nĩgetha tũtigakĩnoge mũno kuna kwanga na baridi hivi no akĩigua Karo witũ koguo nĩ ũrabatara kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ passport hau nĩho hambere rĩu rĩ nĩ ngũiguaga rĩmwe ta rĩu ndakũhũra thimũ wanjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndathiĩ gũcaria visa rĩu ngakĩra na ngoro wegĩthiĩ nĩ ũkũnjĩra watũngana nake kũ rĩu rĩ visa twatũngana nake no ũcio rĩu rĩ tanjĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũmĩbatara nĩ ũgũbatara visa no ti mũndũ mũndũ wothe ũrauma bũrũri wa Kenya rĩ nĩ agũbatara visa ta rĩu we githĩ ndũkĩrĩ na passport nĩ ũgũbatara visa no rĩu rĩ visa rĩ nĩ ũgwetherwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩndwaraga wanyita koguo we ndũgũthiĩ hacu icio cia gũthiĩ gwetha visa na kambuni nĩ ĩgũgwethera visa ĩyo no kũrĩ andũ angĩ ta rĩu mũndũ ũrauma America rĩ ndarabatara visa ya gũthiĩ Dubai in short kĩrĩa mũndũ arabatara gwĩka rĩ nĩ we wa tu contact rĩ nĩ ũkwĩrwo whether regardless ya umĩte bũrũri ũrĩkũ nĩ ũkwĩrwo kana bũrũri ũcio nĩ ũrabatara visa na korwo nĩ ũrabatara visa rĩ nĩ ũkũguide on how to get a visa nĩ tũgĩtue atĩrĩrĩ Karo na kĩbandĩ ũrĩa tũkugĩte kwagĩa jamu ti kĩbandĩ wena reke gũcokia ikinya gwa ikinya ndĩnakĩo ndĩna passport na nĩ ndagĩa visa na ti itherũ mũthenya nĩ wakĩa wa gũthiĩ Wangui tũgathiĩ twĩhumbĩte kana nĩ kũrĩ mũhumbĩre kana kwĩna mũhumbĩre ũngĩ ici nĩ ciarĩ mũru nĩ gũkũ nĩ ũndũ wa heho na kwanyu kĩrĩa kwanyu wĩtagwo atĩa kwanyu wĩtagwo kwa manjani kĩrĩa-inĩ ici nĩ cia kwa manjani kũrĩa ndutiri no rahamama ũrugarĩ ka sun hat na ka dress hivi na tũratũ twarabandũka na kuya mĩkanye tiganayo mĩkanye Karo tigana andũ acio maratwĩra atĩ twĩkagĩra tũratũ twa ciana 2 kana 3
tigana nao Turabanĩtie nĩ ũraiguire twega. andũ maratucambia Nĩ ndĩronire atĩ rĩu ithuĩ tũtihotaga gwĩkĩra mũkanye tũturagwo nganeha rĩu twĩkĩrire inchi igĩrĩ no rĩu kũrĩa uga tũrabanĩtio turaba kana yani turatu sport Yes. nigetha uhote ku explore tutinathi guikara thi Yes. twathi gucera kundu kuingi Kunaku. kuingi ku ni tu ku explore kundu kuingi ku you cannot afford guthie na mikanye nukunoga muno Koguo ni gukwira hari ugekirira mikanye ako ni wendete ako ni nyendete ako ni wendete mikanye koguo tukuo ni tuthathauku tuthathauku tu dress kwina urugari wikuo no kihinda kiu turathie ri ti urugari uria excess ni urugari uria moderate ngukua na kiindo ici tondu kaingĩ nyonaga ukorwo na bagi ta icio ithatũ na cia kiaga ithatũ ri ugagikua na suitcase ni thimaga ũritũ kũrĩa airport ngĩkĩria he kilo cingĩkĩra ndiũĩ kana nĩ 20 kgs ũrĩhĩre koguo ningĩ ndũkawakirie ndũgagĩkue nyingĩ ndũgakue nyingĩ ũkue nguo cigananĩire ũramenya nĩ gũkũigana for 6 days na hahota gũcenjia 2 times a day 2 times a day 2 times a day depending na ndathiĩ depending na nĩkũ tũragĩthiĩ na ningĩ wagĩũka hwainĩ ndũgũkĩ refresh na ngorwo ngĩcenjia no ũkorwo ũgĩcenjia no gĩkua suitcase no amenya nĩ kũrĩ ka area nĩ ũgathiĩ ũcheki nĩ thiĩ gakuo nĩ mĩrigo ya ndege na kũu mũndũ nĩ akuaga kũndũ kandu gaka no gagũteithie mũno tondũ rĩu haha nĩ ũgaikia passport yaku ũcoke ũikie visa yaku haha ũguo tũmacicio gathimũ tũindo tũu personal rĩu nĩ tũngĩikia handũ ta ndigatũhobanĩria kũrĩa suitcase nĩ ũgabatara kabagi kanini ũngĩnyita ũguo ona no ũikie gakacibũ ngakuona natuo tũindo ta tũu nĩ ũngĩikia ha na rĩu kũndũ rĩ nĩ kega tondũ nĩ igua wathiĩ bũrũri wa ũgeni mũndũ nĩ endaga a Kenyan feel wĩ nja ndereba shukisha na kũu nĩ kũrĩ tũkari ta tũtũ gaka gatũkua nĩ kũrĩ rĩrĩ ti ta tũtũ no nĩ kũrĩ tũbaiki andũ mathiĩ kũndũ gwĩtagwo desert safari rĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩtagwo quad bikes kũrĩa nyonaga andũ meyohete itambaya ni nduke nguonie nduke kũrĩa andũ makomete itambaya iria ona ndĩrakũreheire gĩtambaya ndũmenyete gĩtambaya rĩ gĩtambaya kĩohagwo nĩ kĩtanjĩra tondũ yũragia atĩrĩrĩ to mĩago no mĩago ya thĩ ĩno gĩtambaya rĩ ndĩrakũreheire gaka nĩ gathaka mũno na kaingĩ nyonaga twa rendi niĩ ndũĩ tũtiguanaga na rendi nĩ ndũracagũrĩra gaka ka blue nĩkĩo ndĩragũcagũrĩire blue is very beautiful nĩũkũnyonia ũrĩa kohagwo nĩ thigũkuohera gũkũ thĩinĩ na tiga no ũkũnjĩra wa njoha ke twambe tũnyue cai no nĩ ngũkuoha nĩgetha ũgĩe na vibe ya Dubai. This is beautiful. Wow. Yes. This is somewhere in Kenya. Nĩ wĩrorete? Kanyana ka nĩ ũthũkirie. Na mũndũ wothe nĩ kĩeciragia kwamba kũrora njuĩrĩ ikaire na swallow stomach. Swallow stomach. Nĩgetha matwatwa kũhũra mbica nĩ ndionaga nĩ ũthiaga na kanyatha. Nĩgetha no nginya wĩrute gũ swallow stomach. Swallow nĩgetha ndigathũkie. Wow, this place is beautiful. Wow. Ndakĩgwata already tũkinyire Dubai. Atiriri. Sasa hata kuna kitu umeona. Dubai ni ndĩrona Dubai tambaya Kenya begwe rĩu rĩ nĩgetha menye rĩrĩ bagi abonyite haha mũndũ aigaga thĩ iwe nawe nĩkĩ no nginya hakorwo hena rĩrĩ ũmũthĩ njugire ndĩrathoma mothe hakĩrĩ haha Kenya mbagia kũbom nyonaga mũgĩthondeka shape ĩrĩkũ Ngai kana nĩ ndathũkia reke tuge atĩrĩrĩ Dubai nĩ ũrĩa njĩrĩga kuona nĩ atĩrĩrĩ no ũrĩa twĩohaga gũkũ no harĩa ĩkagĩrwo managĩ tũmanagĩ twĩho tigakuania rĩu ũcio nyambura njuĩrĩ ici nĩ ikuoheka ndũkamake tũgĩkinya gũthiĩ rĩ ngakorwo ngĩendete ũndũ ũngĩ nĩ ũgakorwo ũkĩendete ũndũ ũngĩ tondũ ĩno no ĩkũgie twĩ kũrĩa
Okay, njohaga ta ndarĩria atĩrĩrĩ. Kuma haha nginya Dubai tũgũthiĩ na ihinda rĩigana atĩa? Thabarĩ itũ rĩ twambagia harĩa JKIA, Jomo Kenyatta International Airport. Tugacemania hau. Mathaa marĩa tũkũheo nĩ kambuni. Mostly tuthiaga na ndege ya thaa 10 cia muthenya. Koguo rĩngĩ airport rĩ tũkwĩrwo tũkinye kĩndũ ta thaa 7 nĩ ũndũ wa check-in, tondũ nĩ kũrĩ process nyingĩ mũno cia airport. Kaimana ndũkahane rĩrĩ, ndũkahane ũrĩa wa macaria. No nginya nĩ ndĩramenya rĩu noho kinya tũmĩaka tũnjerekeirie atĩrĩrĩ na nĩ ũrahana wa macaria. Haya, rĩu tũkinya airport rĩ tukambĩrĩria process ya gũ check in, kũheana bagi iria cigũkuo nĩ ndege, kũrorwo passport, gũthiĩ kwa immigration gwĩka atĩ, kũhũrĩrwo mũhũri wa ku exit, maũndũ macio mothe. And they take time tondũ we travel ũrathiĩ, andũ nĩ aingĩ na marathiĩ mabũrũri matiganĩte, koguo nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkinya airport tene. Na ningĩ no kĩiguĩte nĩ mũcaimo ũgĩte ndege tita matatũ atĩ nĩ gũikara hau gweterere, atĩ agũtiga nĩ ũkũhuha kĩhũni. Koguo mũndũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkinya tene. Tugacoka tukaingĩra ndege na tutithiaga na ndege ĩngĩ, tuthiaga na Emirates. Tondũ it's all about a premium experience. Na gĩthũngũ kĩaritũ harĩ ũkanjũria ciũria. Ta rĩu nĩ ndĩrenda ngũria, what's a premium experience? Yani rĩ tũrenda gũkũhe a taste of a high-end experience. Ũhana wega. Ũhana wega. Rĩu tũkuhĩrĩirie Dubai, twambirie heho-inĩ rĩrĩa mwana na hijab. Rĩu tũingĩrire Dubai. Turenda gũkũhe a very high-end experience but an affordable one. Na wanyita tutigũgũtwara budget but tũgũgũtwara experience a very high-end experience but a very affordable experience. Na nĩkĩo tũrakwambĩrĩria na gũthiĩ na ndege ya Emirates. Not any other but Emirates. Ungiona Emirates na nĩ uiguaga ukĩingĩra Emirates na nĩ uiguaga nĩ ndauma nja ya bũrũri. Gĩtege kĩu nĩ kĩnene, kĩ intimidating, gĩthaka, then the service inside top notch. Itĩ nĩ kĩrĩa nĩ nene, haha ũigaga magũrũ hetagwo atĩa hau ũguo, hena space njega no ũkomie gĩtĩ gĩaku ũrĩa ũkwenda ũkome, kana wone movie, kana nĩ thabarĩ ya mathaa 5. Kinya ndĩramĩcora mũtwe-inĩ. Nĩ ũramĩcora mĩtwe-inĩ ya mathaa 5. Mathaa 5. Koguo na nĩkĩo mostly Bounty tũbangagĩra tume na ndege ya thaa 10 nĩgetha tũkinye around 10 hau ũguo, 10 PM hau ũguo. Twakinya rĩ tũgagĩkinya Dubai International Airport, bado hizo check-ins and all that. He harĩa tuthiaga tũgacemania nĩgetha you know you see it's a group, tugacemania nĩgetha tukoywo na bathi tugatwarwo mũkawa ũrĩa tũrathiĩ gũkoma. So no nginya tweterere mũndũ wothe oke nĩgetha tũtigatige mũndũ wothe na thutha. Tahora tacoka na haha ũguo. Koguo tini ngũthiĩ gwĩcarĩria mũkawa kũrĩa ndĩkoma. Ati that's why we are here. Nĩkĩo mwĩ hau. Mũnjethere gwa gũkoma. Ũgũkĩmenya kwe. Na nĩkĩrĩria mbere. Na ndũthiĩte. Koguo nĩ mwanjaũra mũrigo ũyũ. Wothe. Mbere ndatwambire twakũmbũkĩra ndege. And it's a return ticket. Gũthiĩ Dubai na gũcoka Kenya. It's a return ticket. The next thing twakinya Dubai International Airport, transfers nĩ ndĩragũtarĩria. Kuma airport utwarwo mũkawa. Okay? Na mũkawa ũrĩa tũrathiĩ gũikara Karori, it's a 5-star hotel. Hello? Tarĩu last time twaikaraga mũkawa wetagwo Sofitel. Ũngĩthiĩ Google Sofitel nĩ ũkuona nĩ mbeca cigana per night. It's a lot of money. But the best thing about traveling in a group, cost nĩ thiaga thĩ. Mũkawa ũtangĩhotire ku afford wĩ wika ũkahota ku afford tondũ mũraheo a group package. No anyita rĩu karo mũkawa ũcio wa 5-star nĩ ũkĩũĩ 5-star ya Dubai, and Dubai is known for tourism, so their 5-star has to be 5-star. A 5-star. Gĩtanda no ngĩrĩrie gũkuonia ũrĩa kĩhana. Nĩ ũrecũrania ũkomete handũ ta haha? Ũka we njoke hau ũguo. Ũka
nyambie gucora mbica October thaa ici mbica ya October urikomaga haha uguo pillow ina ta icio ciothe waigua gukoma mwena ucio waigua gukoma mwena uyu waigua gukoma ukigamite guothe ni gwakwa guothe ni gwaku gia kuria ndiruta ku haya now package ino ri yukaga iri bed and breakfast kurio gukoma for the 5 nights na breakfast yaku na ni buffet so unaenda unachagua kenye unataka na gutire mundu urakwira icio ni ciaigana unaenda gucokera ri no gucokera ingitura ndiaga nyama kanjira atiriri wa ngui kanjira atiriri ihinda riri tugukorwo kuo ri turikara o mukawa ka gwi kundu kunjeria tondu hau niho hagatuma njuke thiko ithano kandwara thiko ithano thiko ici ithano ndureke nguonia oro riu maundu maria turikaga nyonia tugeka twauma guku kuma mweri tuma guku mweri 16 ri nginya mweri 21 ri twina maundu maingi muno tugakorwo tugika ndikwiririe uhoro wa kuma guku na Emirates ndikwiririe uhoro wa transfers now accommodation ni urajuria urikomaga ku mukawa wa 5 star ugacoka ni uriheagwo breakfast from day 2 ona twakinya 10 utuko so from day 2 ni ukaria breakfast number 1 twambiririe na Dubai City Tour nduiwaga Dubai City Tour du utwarwo round Dubai wionere the iconic nego citagwo iconic places ya Dubai for example tariu no nyukuona Museum of the Future acio matikoragwo na museum cia kuiga indo cia tene ni museum cia maundu maria magoka ukamenya thi ni cigana igiri na akagurani nitothie gwacoka he andu tuthiaga very popular Dubai photo frame it is the tallest in the world Dubai is about the biggest in the world, the tallest in the world, the what in the world uguo no tuthie nikuri beach uthi wone mukawa wetagwo Bajar Arab gukoma kuu ri gukoma kuu pa night ri ni some millions for real a night guku guona mukirira mai iguru ri ndugithire muno ona ni ngutigire nditukirio day 1 Dubai City Tour Dubai City Tour day 1 na no uthi wonio kundu market eta gold souk kundu ni twenda kugura gold legit nona riu ndire na tare nona ndure na bete riu kuno uthi ugure bete ya wire mwaura kuhe mbeca ugathi kugura bete ya gold legit gold so kwena kundu kuingi muno gacerio thini wa Dubai City Tour that is ndehagira perfume kuma kuu ni tuguka that is day 1 haya then ni tugacera kundu gwitagwo atiri ndirenda gukuhe kanyamu gaka nigetha wona waga gukana cerio kanjuria kiuria tutiathie Dubai City Tour na ni guided with a guide koguo nduratwarwo ugu tini ngagutwara nguhenia na guide ugututwara gitutaragiria hani guided City Tour then re kwi kundu an experience itagwo aquaventure aquaventure is very good for kids tondreciria no ukue ciana ciaku ni wega ukue ciana ciaku it's very good for kids ni kundu muraingira then kwina mai iguru so like in a glass mai in a glass kwina thamaki kwina crocodiles such very beautiful places very nice and very thrilling for kids ona mundu mugima nona kugura juria turiagira kundu mai-ini it's an experience itagwo Lotus Mega Yacht dinner mugathi kurira yacht niyo niki nita ndigimeta ta meri nita meri no riu ri ni kuri utiganu ni kuri dao na ni kuri yacht ngwirire Bountiful Safaris is about premium experiences but affordable. Yes. So hadu hau adao ni adhi kidogo in terms of class. But a yacht iko pale juu soft life so muthiaga mukarira irio ina yacht yo ni rathie imutware ikinye handu icoke na mwiko dina inere ni mukuria irio cia mithemba yothe it's a buffet so kuna
different types of foods, kwena drinks, na kwena mwarikia kuria ri you treated to mathako. Tariu niriwona belly dancers. Nididona. Belly dancers. Ria mbere ndamoneire Egypt na tondu twathiete trip ya kanithari, ya kanithari. Riu tondu kwena atumia matarenda kuona maundu mathiri. Na mwari couples. Na matirenda kuona maundu mathiri. Maguthira. Na muhiki uyu aroka ahumbiritwe haha na gwicira ndumathire ngwataniro kuhera na ni handu ndirari maitho marona na ni tini direndire mwathani tondu ni ngwataniro very sure ndumathire kuruta ukuri wetagwo belly dancers. Koguo kuria no ngamona after we've had dinner. Last time riu hari ungi riu ti belly dancer ni aya acrobats riu ndagikite kakuhumbira haha na haha uguo aracoka riu arahaimba guku iguru mbica ndurakiona riu ngiuga korwo ni atumia acio twari nao Wake uyu mwathani Ngai baba uyu maitho ngitira. Those experiences nicio kona thini wa dinner in a yacht. Then you get a moment to dance. Like last time twarikuo they played a Mugithi song for the Kenyan tourists who are there. Yes. So it is thrilling. It's a very beautiful experience. Na mwemaine no urona buildings. You know Dubai yo ikaine na manyumba macio mao maraihu pio. So ni urona mwena uyu ma buildings mathaka muno, mwena uyu ma buildings mathaka muno. It's a wow experience. Ndio ingegutariria atia no uthire wiyonere mwenyewe and feel it. Together nyandike passionately how you write about your experience. How you fell in love with Dubai. Tucoke turekereria na riri na desert safari. Riu gaka niko keoha tugithie desert safari twakinya hau ri the first experience ugi experience but that iyo experience iko haiko kwa package. Kama unataka ni ukuongerera some more money iyo ya ku ride those bikes on the sand, ride bike ke uguo no ride bike we wika kana no muingire bike na andu ana uguo you ride the bikes then toma hau tukaigira thini wa makari maya manene tani uliona Nissan Patrol niwonete KV8 yes I have tukaigira thini wa makari macio nigetha tuthi kuria muthanga-ini twike kindu gitagwo sand bashing tituweta gitoka sand bashing tugithoma GHC nitwathoma uhoro wa sand dunes no rikana turima tuya to sand dunes so umuthiaga riu mukiambataga muikurukaga turima-ini tu ni urona tugithi haria haitu gaturi ni urona muikuruka uria wetagwo murio wanda that's the experience that you get ya murio wanda muthanga-ini imagine na vile kokwenda mundu athie humbite atia Monica ni undu akapackage kare kunjira ngikua kamurigo-ini kainge nyonaga andu mekirite shorts linen shorts kana short a short tondu nona kwena muthanga na iratu kama hizi cietagwo ati ici sneakers ni undu wa muthanga but ama ka dress yani tu kitu easy na tomacicio ni undu wa muthanga ndugagikuingire maitho and this headgear na ni ugukiona haria iguragwo koguo ukorwo kuite tubeca twa kugura tuindo twa kwiji spoil no kwenda gukuria ni ngubatara kanyamu kanini ni undu wa kugura life inahitaji kujispoil once in a while na tondu wa mundu hingiko ndigite na guko ni kumurehera kumurehera kanyamu so twakinya botige weni uraruga twakinya ku desert ni he handu tuthiaga tukarugama tukahurwo bica mukona riua rigithwa ni rithaka rigithwira weru-ini kindu githaka beautiful tugacoka tukauma hau tugathie barbecue dinner in a desert na riu ri ngwirire everything ndira insist muno everything about Bountiful Safaris is a premium experience kwi kundu ungitwarwo for the desert dinner mwikare thi toria arafu maikaraga thi
which is ndikuga nä njega kana nä njoru but for us tugugutwara in a premium desert dinner kundu guikarira giti-ini ina coach alafu muri irio cia kiarafu you sample those dishes cia kiarafu tabene kiure wari kia kiarafu makona samosa tamu sana guku ndiwe kana tumetaga mshikaki hizo nyama nini uguo alafu kuri na activities cia gukenio wone andu malaria mwaki makathura mwaki uguo andu malaria mwaki ate we no aririkana uria twethiria macho metagwo ati andu acio mokaga twametaga tene twarehagirwo thukuru ithuothe kingori ni twarehagirwo mundu kingori metagwo ati andu acio ngumona hau kana twametaga mwaki it's a very beautiful experience very beautiful already ni urona all those experiences na thogora uria ngukuhe haha niguo ndirenda gukuria riu matondu ni wagweta kuria guothe turithie kiria turiria ri oi muhuko wako uko wikairia te hindi muhuko waku ri muhuko waku tamaka nikyo twakwira turakuhe a premium experience but affordable experience tariu ri kiama kiria gitu ni urona ta kiria njigite nguhota kuruta ni wega akiri hondorete uguo ni hondorete haya ni kuri rates itiganite tariu ni kuri per person sharing rate iyo ri rate ya per person sharing ri ni ngiri 198,500 Kenya shillings 500 no ri kana mbeca ici cikuite ndege guthi na gucoka kuri urakoma ni twaugwa ni 5-star hotel transfers tari tukiuma mukawa tugithi desert safaris autishwi pesa ya cab apana that one is included kuri guothe turagutwara is included in this package irio riri ya breakfast dinner yo turakwira ina yacht the barbecue dinner icio ciothe ni it's in 198,500 for per person sharing. What is per person sharing? Ni kuga atiriri rumu ino ri ni woka wane rumu ino mukawa muri andu acio muri andu eri koguo muri andu eri ni you're sharing that room koguo ni figure yo ya 198,500 times 2 no we single traveler ni kuga rumu ino woka waheo wi wika to mutini rigi ndu nagiuka na musuri kana boyfriend kana girlfriend kana mutirashia room na mundu woka we alone na single traveler your rate is different tondu rate guka 247,000 nikyo kwira oka muingi koyaga ndiri kafatuthiete nawe kafatuthiete nawe tushie kirie cost hiyo then ungikorwo na twanari ni kuri child rate ya 165,000 na ni mwana wa gatagati ka miaka 2 na miaka 11 2 to 11 years nyo maheagwo child rate there 165,000 yes nyambura what a nice thing to imagine ingithie twina muthuri na tukorwo na twana no na tutigukorwo tugispend muno tondu already haha ri turi atinirie wega alafu riu haha twana na tukorwo na experience ya thiko 6 and 5 nights in Dubai in Dubai not any other place Dubai reke gwire bisa ni gatiga gwikira online na bound muthenya wa muico before to travel at muthenya the 5th day it's a free day for you uthi kuria guothe ukwenda ugure it's your shopping it's your day for shopping uthi ugure kiri urenda ndikura ka tuguthi twike mumu aca ndiko ici ingi ciothe ndugithondekire arata ni umenyire arata ni urerwo ni uroria andu ku hoteli-ini ni gukoragwo na raithi kugura indo na ithui the bountiful crew ni gukwira ungienda kugura kindu raithi ni uguthie mall flani na mall flani na mall flani uguthi tu woe mugithi ugate tigiti uthi umire hau nduri handu ungiura na ni uthondekire arata koguo mwatu wa guthi shopping muguthi muri andu teri atatu because this trip also is for networking uthie mucamanie na Karo ni journalist mucamanie na Gitonga ni businessman endagia spare parts mucamanie na Monica adiraga na maundu ma indo cia beauty mume network so it's also
for A that. networking tour. And networking, you know, is very powerful. Very, very, Yes, very. it's very powerful. Wow. So Thank you, Monica. ukwenda atia? Ai, ndaigua tu o guthie. No na cai nĩ woka? Cai nĩ woka. Rĩu ndĩrenda tũkanyue cai na tũkĩnyuaga cai rĩ ndĩndi akwĩra networking is very important. Yes, it is. Hena mũndũ ndĩrenda gũkũ-introduce kũrĩ we. Kai. Na njũkire na burana ya heho. Nĩoĩ tu winter. Onake ekĩrĩte o ũguo. Ekĩrĩte ndikamwĩtigĩre mũno. Ndũkamwĩtigĩre o ũguo. Nĩgetha network. It's important. It's very important. But I'm really grateful. Nĩwe kũndarĩria kuma harĩa kĩambĩrĩria o nginya harĩa tũgakorwo tũkĩhũndũka gũcoka o. Na ririkane ũkorwo na passport. Yes. Na visa. Na visa determinagwo nĩ kambuni ĩyo ya tour. Determinagwo nĩ embassy ya bũrũri ũcio ũrathiĩ. Koguo no ĩkorwo ĩrĩ 50-50. Koguo na Esther rĩ nĩ tũkũmũria atĩrĩrĩ ingĩaga visa rĩ ũgũthiĩ atĩa na nĩ ndĩrarĩhĩte. So twende tũkanyua chai. Reke twambe rĩu tũnyue gacai tondũ rĩrĩ. Finally. Kaheho nĩ gokire. Mama. Karĩa tũgira kari mũno. No kũndũ gũkũ nĩ gũthaka. Nĩ gũthaka mũno. By the way, Monica nĩ roimwo visa. Nyambe kũrĩa. Nĩ mũno. Nĩ roimwo. Nĩ maita merĩ. Maita merĩ. How did you feel? Gĩcoka ngĩhe ndaiguĩte ngorote kũgwanda na ndacokire ngĩheo. Good. And that is at least you've had this experience. Yes. No igua ũgũtarĩria o ta mũndũ. This is the 5th edition ya Dubai. Nice. Wakenya wanapenda Dubai sana. Hata wenye wanaishi diaspora wanapenda sana. Maumaga kwa ndo maumaga US, UK, magoka tugacamania nao. Uko Dubai. And Kabuni Bountiful Safaris nego make all those arrangements. Koguo toithio kuma gũkũ Kenya. Gutira makania urauma from all over the world. Okay. Unakuja tunapatana huko Dubai. Haro haha ndirona tuharĩrĩirio very nice things. The sausage. Yeah, very nice. Na haha harĩ ona tũindo tũngĩ. Karo nĩgũkwĩrĩte ũmũthĩ nĩgũkũ-introduce kũrĩ mũgeni. Okay. Etagwo Esther Njoroge. She's the CEO of Bountiful Safaris. Wow. That's nice. Hi, Esther. Hi, how are you? I'm good. I've seen you many times on Monica's videos. Nice to meet you. Nice to meet you. In person. Nimeshukuru sana. Welcome. Nĩngwenderia Karo guoya. Kĩnĩ nĩ ndamũrehe gũkũ. No Karo nĩngwenda kumbũra. Ndarigwo. Wego ũyũ wothe this outing funded kana is sponsored by Esther Njoroge, CEO Bountiful Safaris. Yes. Na niwe ũnjeretie kũu wothe wadarĩria. Wow, thank you, Monica. Kairĩtu kau kamũranga na gũkũ mboco-inĩ. Rĩu nĩthiĩte kũndũ kũu wothe ndadarĩria courtesy of Bountiful Safaris. Wow, that's amazing. And thank you, Esther, for the treat today. Nĩ thengio mũno. And I'm so proud of how Monica is explaining everything. Courtesy of Bountiful Safaris. Nĩ kuonania nĩma kũrĩa guothe mũkoretwo mugicera athiaga na akahinyana no hote gutarĩria mũndũ ũngĩ. I'm totally convinced gugoka mugithie October. So good job to Bountiful Safaris. Thank you so much. I appreciate na hahora nĩkĩ atĩ kwĩ hĩndĩ anaga visa mũndũ no age na ngĩaga gũthiaga atĩa. Anaga visa maita merĩ no Ngai nĩahoyaga mũno. That's how we pond. To appeal akaheo. Great. Yeah, so visa mabũrũri-inĩ matũthiaga tukoragwo ci guarantee o ta ũrĩa wonaga kinya ona US wapi it's not a guarantee. So for Dubai also no uheo kana wage kuheo visa. Okay. Na visa fee ndĩkoragwo refundable, ĩkoragwo non-refundable fee. Yes. Non-refundable nĩ kuga ndũracokerio. Yes. Okay. Niĩ nĩngakorwo ndĩ lucky ngamege ũguo tũthiĩte. We are looking forward. Already. Nĩndĩrona desert safari. Ndoho nĩ Monica. Kumbe wĩ kana kega ndũteaga souvenirs. Nĩguo. So now Esther, tamenya tu ndĩ haha na kĩrĩa gĩatũma ngene gũkuona nĩgetha ni acue that niĩ na mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgoka rĩ nĩ tũgakorwo na ihinda rĩega Dubai.
I assure you. Rĩu twĩ 5th edition. Yes. Yeah, to 5th edition. Na ndigwĩciria nĩ tũheaga andũ substandard. Kĩrĩa twera andũ tũkũmahe nĩkĩo tũheaga. Na Monica we haha ndangĩthiĩ gũtwara atwara ma fans. My family. No mũhaka thiĩ I test first. Yes. So that ngĩrehe metha-inĩ. Ona niĩ mwenyewe nĩ ngũkorwo ndĩ satisfied. Nice. So 100% guarantee ugacoka wĩ mũkenu. Nice. Akũnjĩte atĩ no bahatike meet fan a metha kana a kĩrathi kũrĩa koguo nĩ gũka andũ nginya kuma mabũrũri mangĩ. Ĩni nĩ gũka na andũ kuma UK, US, tugakorwo twĩ hamwe nao Dubai. Nice. Kenjokeria Monica Mwaro. No ũthumbũrĩte mũno na discount. Ĩĩ. Wakĩriganĩrwo nĩ discount. Wĩ hau mũno Na nĩwona twĩna CEO weye mwenyewe. Niĩ ndĩroka nĩ ũndũ wa metha nĩ ũkũhe discount ĩrĩa ya Kagoni. Nyonaga hĩndĩ ciothe akiuga uge woka through Kagoni. Is there a discount for us? Kagoni already nokire tũgĩikara thĩ wabici agĩcagũra mũkawa agĩcagũra ndege tũkĩnegotiate nake so already offer ĩyo nĩ discounted. It is discounted. Yeah, so ũrĩa ũgĩũka uge tu KAG. KAG. Yes. Ĩyo nĩyo code ya Monica. Okay. Yes. Nice. No harĩa atabangĩinĩte nĩ andindĩkaga no sawa hĩndĩ ĩrĩa atandindĩkĩte mũno rĩ nĩ heanaga like 2% but rita rĩrĩ Monica nĩ ũrĩa ũrekire. Wona woka waga kuga nĩ Kagoni ũkũrĩha more than kĩrĩa ngwĩrire. Yes. So wenda discount make sure no wetia discount ya Kagoni nĩgetha ũrĩhe rates iria iria wanjĩra tondũ icio nĩcio ndindĩkĩte biũ na nganeo na nĩwona mbeca icio na experience ĩrĩa wĩnayo na the days ũraikara na nĩ kwĩrire nĩ premium experience. Yes, you did. See your budget. Yes. Now you can see the money. It is so affordable. Okay. Thank you, Esther. I can't wait. You're most welcome. Rĩu nĩ rĩrĩa makajoin Karo makona passport. Passport mũndũ akũnjũragia kana nĩ kĩbandĩ. Ndamuria kĩrĩa twĩragwo nĩ kitambulisho. Rĩu harĩ gwatirĩrĩ mwathani ndacoka ndona rĩu nĩ ngũmũrĩte hantu hũre thimũ mũciĩ tũikĩrio kabica kau tuone kandĩko twaka tũkĩmenya rĩu nĩko yonda ndĩna passport. Na nĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo East Africa. Ti ĩrĩa ya tene East Africa nĩ ũguo. Nĩ ndamaka tamenya nĩ ũkwenda wĩke andũ aya awareness ya travel ũgathiĩ rĩmwe live ũkama explain na kĩrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nakĩo ũkamera gũthiĩ international kinya haha ũguo Zanzibar no mũhaka ũkorwo na passport. TID. TID. Atĩ ndĩna kĩbandĩ rĩu ngaikara ngenete na njiganĩrĩte. Hau no Karo na hau no acina. Mugaga no niĩ rĩu mũthĩ nĩ mwacemania na mũndũ tũrĩ aingĩ wĩ wacikũngĩra. Okay, thank you so much for everything, Monica. Karibu sana. We can't wait to see you in Dubai. Where wothe ũgakorwo ukiuma kana ukuma US, UK, Europe, wherever, Africa, kũrĩa guothe ũngĩkorwo ukiuma ũngĩenda tucemanie Dubai. Bountiful, they'll make the plans for you. Ndege ĩrĩa ũgoka nayo nĩgetha ũtũkorere na nĩgetha ũkinyanĩrie thikũ ciaku ciothe 6 and 5 nights. Koguo kĩrĩa ũrabatara gwĩka no gũtũhũrĩra namba ya Bountiful Safaris. Nĩ requesta 0724 840 482. Aya na uririkane nĩ kũrĩ na lipa pole pole Karo. No wambĩrĩrie kũrĩha kuma thaa ici ũrĩhe kahora kahora. Karo akorwo akinyĩtie kũrĩha by what time to the travel? 7 days before. 7 days before. Okay. Okay. Koguo no ũrĩhe tũnini thaa ici ũrĩhe tũnini mũico wa July ũrĩhe icio ingĩ mũico wa August and by October 16th nĩ ũgakorwo ũrĩkĩtie. Great. Nĩguo ngwĩka. Nĩ ndĩkarimũ to kũbunja ngakabunja. Ini. Tusemanie kũrĩa Dubai. Tukutane Dubai. Asante. See you then. All right. Bye. We're ready. See you in Dubai. See you.